Oge we mbere ya hinya na thiini wa urimi witu urimi wa kiriu ni urimi wa besha tugire ni urimi digital no muhaka tukorwo tugikuruhania utaramu na uthuthuria tugikorwo tugika maundu ma kiriu maundu maria maguturehera ugaciru urimi-ini witu tabarira yaku ya Kayu ka Murimi muthenya wa umuthi ni ya mwanya igacera thukuru-ini wa Mount Kenya University tugacemania na mutaramu mwonjoria akoretwo agicindana ngerenwa agakorwo akiheo kinya thombe cia gukorwo akiruta wira uyu mwega wa kugacirithia urimi witu ni kuhuthira utaramu ni njita muciria FM Murimi digital na ngwenda muthenya wa umuthi tukorwo tugiikara nake guku giikaro giki kia laboratory akorwo agitutariria ni atia mekaga ta thukuru na ta mundu kiumbe na ta bururi-ini atarugika tukorwo tukigacira urimi-ini witu tondu guku tukumana ugi wa gututwara ikinya riu ringi ria mbere ria urimi witu tuthi haha wone maundu maria akuhaririirie. Muthenya wa muthi tuga tukurima urimi digital ni urimi thiini wa laboratory nete tureka guku ndina mutaramu haha twandacimania nake tabarira-ini ya Kayu ka Murimi na riu aranjira uthuthuria niguo tugukorwo tukiarĩrĩria muthenya wa muthi. Don jambo asante ndagucerera ndakuruta haria ndutagira wira tabe mageithie no maririkane wanjira muthi tukurimira thiini wa nyamu-ini ici tukurimira thiini wa lab muthi tamageithie ndakugeithia muno mwirori wakwa mama to mako itagwo Donata Sidongo wa Njoroge ndutawira thiini wa University ya Mount Kenya kwajikaga research igi agriculture ugo muthenya umuthi ingigwita muthuthuria na mutaramu wa urimi ndihetetie ndikora wetetie twabe twariririe cia fata wa gukorwo tugika uthuthuria nie njuga kurima na kaingi ndimera kurima to kuoya icembe makajuria tungirima atia tutoete icembe gamera icembe nitukuoya no muhaka tukorwo twikite mathabu maitu mathabu mayo uranjira tukwamba tumeke kuma o thuthuria-ini. Agriculture ni yo backbone ya economy ya Kenya buri witu na ginya Africa na urimi to kwa icembe to bua gweta tondu no peke research no support agriculture ukira mena mingi ukira mena wa technology ukira mena marketing ukira mena wa research uko kule mato kwa icembe sector yacio the ni support agriculture na jembe kana riengi to utandi menya wa muthi kana hinda riri goto support agriculture thini wa research gika uthuthuria thiini wa sectors ngurani cigie pesticides cigie water hyacinth na maundu maingi maria huthagira ku support agriculture nyambe kurege o hanini ica ikuhe ni wiriga gutugwo ngerenwa ya bururi mugima na kinyukio manja ya bururi ni maundu maria koretwo gika urimi-ini wikumithie hanini mundu wakwa ni horo wa manenda ni ndahotire ngerenwa ya National Innovation Award iria yatabanitio ni kundi gitagwo Kenya National Innovation Agency irari within agenda cia thirikari citagwo inya big four agenda na inda utanire ngerenwa ya food security thutha wa guthondeka dawa organic ya kuraga mbusha cia mbembe cia mboco ona kana cia ndengũ na igakorwo dawa ĩyo ni organic ndingithukia mundu na ndingithukia maria maturigicĩirie ni dawa organic ni witaga organic product ni ngwenda tukorwo tukimehutia no nyende twambe tumenya twamba twahutia ituge inya cia thirikari na gituge kia mbere ni kwamba kwihuria no tukirora bururi-ini nima tutire handu hega turaheteria ha ni aremi ni thirikari ni athuthuria ta inyuĩ kana ni haturaga kunyitanira turatera njira ha tutingibure mundu kiumbe kana sector mwe kiumbe tondu mundu ni itemi riake ria guteithĩrĩria sector ya agriculture kuma kuri umurimi guthi kuri research ta ithwe ginya thirikari hari-ini hakwa ta research kana ta university no njuge ati twina thina mwa ukorwo research ile cia kuthima ma universities kinyingi cikinyagira murimi si adigi mwa kana research kaenda poko library-ini itamafuku kana ita thesis no ntikikinyagira arimi ni sector mwe meno wa thirikari kuona thina nakuo in terms of prices ta thokora wa iria no tukiona iria rikoretwo rikigwa prices cia iria rikoretwo rikigwa kwe murimi ni kugwariragwa no kuri nduka-ini ri no kuri nduka-ini ri rendio ria yendagio ya ringi gani kongerereka gukona hena gap price ya murimi ithiaga thi no iria rikendio supermarket ri thogora wi iguru gukira ni kuongerereka no ya murimi uthia na thi kawa taguo sectors cia economy ukona hena gap between price ya murimi yagurirwo na price ria thi kugura kindu kiwi processed
thĩinĩ wa supermarket. Koretwo tukiaria uhoro wa unemployment na ndiaga kumegweta waju wa mawira no sector ya urimi niyo ikoragwo taguo kugite ati niyo ikoragwo backbone ya economy ni ati munyiginyigi wa economy ya Kenya no munyiginyigi uyu ri gwiciria ni watinukire handu tukunyitithania ati tondu tukiuga mawira ni maguri na niguo urimi ni kwina mawira maingi ri tugwika ati no ragwa na njira imwe no njuge thirikari ni agimwo support youth kana farmers na njira ya ku make sure akonta area ta ya let's say coffee make sure ni ya to fix prices minimum prices ya coffee igetha oria otago fix prices ya bebeli tuonage coffee ri ona yori murimi no reka atia ni gutina cartels say high in between okorwo ni iria ri prices tiaye gukorwo cigithie thi omurete mitemi yake ogote thwe researchers ri tuko come up na product homegrown solutions cia mathematonaga muthenya tuna thina wa mbewo university no ri tuko tuka research kwa ida ya gwetha kionia kia mbewo tutigweterera kionia kimena kuguja na ambewo toginye hurana na njira ya dawa twahuthira data kumenya yukaga ri na all the factors tumaga ciuke na kwa farmers na ku make sure at farmers be informed of how to control armyworm in case igioka. So different players, sectors, research institutions, universities, thirikari, farmers management to make sure at the sector agriculture ni erukamia tondu we na ndie kana oriogi no kuririkana tendef twalirona agriculture ni ndarirona kahua na bebe uguo ri nikyo ndigwe ndi na itemi ya kuka university jikaka research igitithia mathema na gasi ya kwa maikate ya makigerera hindi no twari horo wa tathina tukoretwo giguo ni post harvest ati ni twagetha ni murimi ndaruta wira wakwa no tumemenyi na tukoerera kira giothe ndirathukumite ri tukaria hihi thirikari ni amukirite uhoro wa guteithiriria arimi makoro training ta ici magiuka dawa ta ici urakorwo gi produce ndu na tugwetera ginya ni dawa iriku ino kana hihi ni onekaga na irathondekwo ati tukoretwo tukirwo tweherere dawa iria cia chemically produced tuthie dawa organically produced hihi dawa yaku nirarumirira ikiro ile turakorwo tukirwo niguo gwe dawa ya ndathondekire ya kuraga mbusha tumitaga Moreps Bioresources ni dawa ithondeketwo kuma kuri extracts kana tukoya mite fulani tugetha extracts tukaformulate tukathondeka dawa iria rio ni organic dawa yori twaria gwire ukaferari ni dawa ithondeketwo kuma kuri mite gutire additive kana dawa cia kimerera ndingithukia maturigiceirie ndingithukia mwiri wa mundu na ri dawa ihota gu protect bebe kana mboco ciaku kaidini kama itandatu tuonire ni wega thondeke dawa kuma mite iria tuko twina guku thini wa bururi witu wa Kenya na nikio dawa yo nigite ngumo na njira atihote kuhotana ngerenwa cia national award East Africa nda kutana kera kingi onataru muri ukite ni ndirathie kure bururi wa Bahrain compete internationally utora dawa yo na kunikira rie kimenya kuga atiriri Africa kana Kenya no ihote gwetha ihonia cia mathina ma tuko twinamo na motoko magiteithia ginya Africa ona ginya mateithie guku mateithie ginya thĩ yothe na mateithie thĩ yothe hihi ne haturita bururi hihi nete tungika ta bururi na hihi statistics ungirora kuringithania na andu aria mena mawira na aria matari na mawira aria marahuna aria marakuhuna uga food security ndukumirora twi hata bururi na tungika ate tuthi kinya riu ringi ungorona meke ya agriculture kana urimi wi meke mingi muno kuma kuri farmer ore haria mugunda kuginya kuri murothia akagura indo kuri farmer agatwara thiini wa processing ni kuri opportunity thiini wa marketing na opportunity thiini wa processing na value addition agriculture ni imwe ya sector ile sikosi na opportunities nyingi muno na no juge tafuri tito tago tap into the potential ya sectors yo the agriculture ogorora hena gap between farmer na processor and the producer. There's a very big gap ya middlemen. So thikai no teithie kwina leakage nyingi there's a lot of leakage supply chain ye ori head gega na gap ko na murimi ri there's a big gap ya murimi na processor heke ndo kiwagira hata kata indi bia nyingi siwagira haha uguo no to tap into the potential ya agriculture across the value chain na tutwike fully wirugamitie thini wa sector agriculture iria ya sector to ya tiriri 75% ya Kenya kana economy ya Kenya ndwa Kenya ri magiaga ufosho wao kumana kumana agriculture ugo tuko tap all the sectors kuma haria urimi ni tukaginya
marketing tuge nginya processing value addition and such not what kwirugamia for you na to attain food security agenda ya thirikari ni food imwe leo ni food security but ntona kwina gaps nyingi muno ngorora kwina ngaragu kuria northeastern ni todo they have not been able to tap into the potential ya area yo ni mwene iko ina liwa lingi muno no mote gwetha ways njira ingi cia gutuma agriculture yagire ntoyo wega for Egypt no ti Israel ni kundu kuhiu muno no maitagirira mbura ikaura ngetha marime buri mageta South Africa ri agriculture yao train fed no kuri ukoraga arimi ingi guku thini wa Kenya kana thirikari tuko tugeterera urimi mbura yure na tukahanda no tugota gucenjia that old way ya meciririe tuote kuiga mai kana gutap mai nigetha tuyatirire no thisa ni kuraga riu ri tukunegena kwa hinda riri tugeterera ningi next year to complain kwina ngaragu wenda ukorwo ukirora mwiroreri hare umwire ti theru o ure turakorwo tugicenjia na mahinda ri ona gathimu kada ndahuthira miaka 5 mithiru ri tiko ndirahuthira uguo mundu urahuthira icembe riria ahuthira miaka 5 ri tamakana aratenjira ta mwire uguo na ukimwire ndawa ino yaku kina hiya ngira gukinyira kore Facebook ini hinya ukuona muthikiria no ngwire ati urimi ni ucenjetie kwa ihinda o toria werwo na thimu ya huthagira miaka 10 mithiru tu urahuthira ngokire thimu istagwo touch screen urimi no gwathi gicenjagia uguo no nginya twethe tucenjie mwiciririe bitu umenya ikore ma ng'ombe umenye no nginya uko wina njira huthu ya uguo wekaga aikorwo ureka miaka 10 ngori ko muthi uyu ri tugeterere ucenjeku no nginya ucenjie na mahinda aikorwo ari maga mboco aikorwo ari maga mbembe tucenjie na mahinda tondu na thini na cenjia na twa gucenjia tukwituko ni thi na mwiroreri wakwa ndũgathikorwo ũgĩthiĩ kũraya tũrĩ o gũkũ ũrona gũkũ horerete ũguo nĩ kũigua Bunsen burner nĩ iracinwo handũ no tũtikwamba gũcina tũgũcokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩaria cia ũrĩmi mũkinyanĩru nĩ bũrũri-inĩ wothe tondũ maya maũndũ matũkoniĩ nĩ maũndũ maitũ ndũgathiĩ haraya